Sekta ya uthaka ndihimbiirio muno ni ya Kenya ingi maguta maingi ma kwihaka oro mwe na manjuiri maimaga mabũrũri-inĩ ma nanja indi umuthi ndi guku mwena wa Industrial Area County 047 kuria njereire umwe wa athundũri aria marathondeka maguta makihuthira indo cia kimerera. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, karibu. Marĩtwa makwa njĩtagwo Charity Muthoni na niĩ ũngĩnjũria rĩkĩ njĩkaga ndĩ formulator. Ngoretwo ngĩruta wĩra ũyũ wa formulation. Formulation basically ĩramaanisha thondekaga indo cia kwĩhaka. Speciality yakwa nĩ kwĩhaka ngothi na njuĩrĩ. So maguta marĩa muonaga lotion, creams, that is ĩyo nĩyo speciality yakwa. Ũhoro wĩgiĩ gũthundũra mĩthemba ĩtiganĩte ya maguta macio wakiuga ma kwĩhaka na marĩa mangĩ, thabarĩ ĩyo wamĩambĩrĩirie rĩ? Ndambĩrĩirie 10 years ago na yarĩ coincidence. Ndingiuga atĩ nĩ ũndũ ndabangire kana nona ũgĩkorwo ũrĩa ugaga niĩ ngenda gũtuĩka formulator. In fact ũcio nĩ ũndũ ndamenyire along the way. Koguo nĩ ũndũ wa ngothi yakwa tondũ ngoragwo na very sensitive skin, ona njuĩrĩ yakwa nĩrĩa wĩigua andũ makiuga nĩ ta tũtengo. So no njuge challenges ciakwa niĩ mwenyewe nĩcio ciatũmire ndĩkore ndĩ haha. No kĩrĩa thaa ici ndingiuga speciality yakwa nĩ indo ta serums. Nĩ njũĩ andũ nĩ maiguaga kĩndũ gĩtagwo serum, vitamin C serum, kwĩna toner, kwĩna cream, kwĩna lotion, shower gel, shampoo, treatments. Indo icio ciothe nĩ ngoragwo ngĩthondeka na ndĩna retail brand na at the same time nĩ thondekagĩra andũ. Rĩu koguo we ũgoka kũrĩ niĩ ũkanjĩra niĩ ndirĩ na capacity ona ndiũ ũrĩa ndingĩanjia no hote nginya gũthondekera mũndũ ta ũcio. Ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra chemicals nyingĩ ũthondeki-inĩ wa maguta versus kũhũthĩra natural product, tatũtarĩria hau hathiaga. Rĩu one thing wa mbere gũkũ mũciĩ ũyũ tũthondekagĩra maguta maya tũlinaga mo kana twendete mũno kuhuthira indo natural, ona twĩtanagia na naturalism kana twĩtaga tukoragwo tũrĩ andũ organic. Organic ĩramaanisha atĩa? Yes, ũgĩthondeka product no nginya wĩkĩre kĩndũ gĩtagwo maybe preservative. Nĩ njũĩ nĩ ũraigua kĩndũ kana nĩ ũrĩ wathoma product yandĩkĩtwo preservative. No ithuĩ ũrĩa twĩkaga handũ ha gũthiĩ kũgĩra preservative ĩrĩa ĩna nginya side effects, tondũ nĩ ũkĩiguaga preservative ta paraben ciĩna carcinogenic effects nicio cireha nginya skin cancer. Rĩu koguo ithuĩ tũkoragwo tũrĩ very keen gũthiĩ kũgĩra kĩndũ kĩrĩa yani kĩreĩtania na natural. Onokorwo nĩ preservative na andũ meciragia preservative is all about chemical, tũgũthiĩ tũgĩre preservative ĩrĩa naturally derived nĩ ĩrĩtaga gũka kũrehe side effects harĩ thĩinĩ wa ngothi. Mũtaratara wa gũthondeka product cianyu no nyende ũndarĩrie ũrĩa mũcitukanagia, ũhoro wĩgiĩ ratio, hihi no twage gũtaũkĩrwo mũno tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ professionals, no hihi mũtaratara ũkoragwo hana atĩa? Nĩ ũhoro bingwas ya ũhoro mũritũ kana hihi no maũndũ mahũthũ? Rĩu kĩhumo gĩa any product no nginya ũthondeke formula. No igua ndeĩta ndĩ formulator. Koguo ĩramaanisha niĩ njikaraga thĩ ndĩrenda gũthondeka lotion no nginya thondeke formula ya lotion. Rĩu da formula ya lotion ĩyo ĩramaanisha no nginya rĩu njethe ingredient, menye no lotion ndĩrenda ĩkĩo ngothi, ndĩrenda erurie, ndĩrenda yeherie black spots, ngamenya ingredient ici na ici nĩcio ndĩrenda cikorwo cirĩ thĩinĩ wa product ĩno. After how ngũthiĩ menye ratios, na ratios sana ĩkoragwo ĩrĩ percentages. Rĩu ngũthiĩ ndĩcibange wega, menye okorwo nĩ glycerin ngwĩkĩra this percentage, then ciagĩrĩire gũtali to 100%. Right, Charity ndĩrona haha wĩna kĩrũrĩ. Yes. Gĩkĩ nĩ kĩrũrĩ ona gũtuĩka rĩu nĩ mbeca nyingĩ nene. Ũmũthĩ ũratũthondekera product ĩrĩkũ? Ũmũthĩ tũrathondeka product ĩtagwo toner na ĩra feature ingredient ĩmwe ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno harĩ ngothi. Nĩ ĩteithagia na mũndũ wĩna mĩtũnda, nyegerera, dark spot, open pores. Nĩ tũkoragwo na pores thĩinĩ wa ngothi citũ. So ingredient ĩyo ĩtagwo salicylic acid nĩ one of the ingredients tũtonaga gũkũ locally, so rĩu no nginya to ship yũke. Na toner ĩno no ĩhũthĩrwo nĩ mũndũ o wothe, to nginya ũkorwo na nyegerera. Alafu nĩ ĩteithagia nginya kũgĩa na kamũkengere kangĩ keho. Koguo nĩyo tũgũthondeka na indo iria citarĩ gũkũ locally available nĩ tũhotaga kũruta na nja. Tũrutaga India, Egypt,
nginya imwe nĩ ciumaga nginya Europe, koguo availability is not a problem. No hau agweta horo wĩgie kũgĩra Egypt, India na kũrĩa kũngĩ hau hatiganagia mũno ta mũthundũri nĩ nyendaga kũigua mũno indo tũrethondekera ithuĩ nĩ capacity tũtarĩ kana nĩ kĩĩ tũtarĩ ya gũthondeka indo ta ici. Nĩ ũkoraga rĩmwe especially active ingredients kaingĩ gũkũ tũtihotaga gũciona, no indo ta maguta ta rĩu nĩ ndĩronire nĩ mũrathiĩte kũrĩ mũthundũri ũthondekaga ta castor oil, rĩu arĩmi ta acio nĩo tũthiaga tũgetha nĩguo makahota gũtũ-supplyra kĩndũ ta maguta, tondũ wa mbere ũrĩa njugire ithuĩ tũtiendaga product processed, ingredients processed, twendaga raw ingredients, na rĩu iria citaroneka gũkũ nĩ tũhotaga rĩu kũruta na nja. It's unfortunate no nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere no nginya twĩke ũguo. He ũndũ njũragia andũ, kairĩtu kaumĩte kũrĩa Icamara gĩcagi kũndũ thĩiniĩ mũno, ndĩronire ona rami nĩ hĩndĩ ĩrakinya kũrĩa mũkũrũ-inĩ Icamara kũrĩa thĩiniĩ Rangathĩ nĩkuo kwanyu, gagathondeka maguta ma njuĩrĩ na mothiũ. Andũ arĩa me Kenya na nĩwamenya mehokete na magetĩkia indo mũno kuma bũrũri-inĩ ma nanja rĩ, nĩ megwĩtĩkia kairĩtu ga Icamara atĩ no gathondeke kĩndũ kĩega? Niĩ njugaga nĩwe mũsemo ũrĩa ugaga kizuri cha jiuza, njugaga niĩ tondũ especially mũndũ njũĩ na nginya arĩa matanjũĩ tondũ nĩ tũkĩrĩ mtandao-inĩ nĩ monaga nginya testimonial cia andũ arĩa mahũthĩrĩte product citũ na makona ũrĩa cimateithĩtie. Njugaga kĩu tu nĩkĩo gĩtũmaga yani customer kuamini nĩkĩ atwĩhoke na product citũ, tondũ wa mbere product itũ ndũgũka tondũ nĩ njiguaga kũrĩ andũ mũndũ no ahũthĩre maguta mamũthũkie na atuĩke was nginya ũrĩa arĩ mbere, no product citũ nĩ iria yani wehaka ndũrenda gũthiĩ kũrĩa ũramenyerete mbere, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũ support your own tondũ nĩ tũrakũria our own, na ti kuga atĩ tondũ nyumĩte Icamara, you know, as long as ndĩna ujuzi that's what matters. Na as long as product nĩ raruta ũrĩa yagĩrĩire kũruta, kĩu nĩkĩo kĩramata. Right. He kĩndũ gĩtagwo mũkũrũgaya wonie mũruna, ũguo nĩ kuga wĩna ũgĩ ta ũcio wĩna guo ũthundũri nĩ ũhotaga kũũtambia kũrĩ andũ angĩ nĩgetha nao anake a rika inini na airĩtu a marika manini mahote kuona mĩeke ya mawĩra na njĩra hũthũ. Nĩ ũthomithanagia gũthondeka indo ta icio ũrathondeka? Last year nĩ twanjĩtie kwambĩrĩria gũthomithia andũ nginya nĩ twathiaga nginya macukuru, tũgathiĩ macukuru. Cukuru nĩ ũkoraga kaingĩ kwĩna clubs, ũgakora kwĩna aviation, kwĩna basketball, kwĩna kĩ. Rĩu nĩ twa introducire junior formulators club thĩinĩ wa macukuru. Rĩu twathiaga nginya macukuru tũgathomithia ciana gũthondeka nginya petroleum jelly, maguta ma gũkama, lip gloss, na ũgakora twana tũu nĩ tũrakena, na ũgakora rĩu ku introduce mwana ta ũcio at that tender age nĩ arahota kũmenya haiya kwĩna wĩra ta ũyũ wĩtagwo formulation, tondũ o ũrĩa njugire nĩ ndokire kũmenya formulation 10 years ago na nĩ ũndũ wa ngothi yakwa. Nĩ tũthiaga nginya ngurubu cia atumia tũkamathomithia tondũ nĩ tũthondeka nginya household items. Household items nĩ ya thabuni, dettol, kĩ, koguo ũcio nĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka. Na rĩu nĩyo ĩno nĩyo rĩu end product ĩkwĩhana ũũ, na ũrĩa njugire no ĩhũthĩrwo na mũndũ no ihũthĩrwo nĩ mũndũ o wothe nginya mwana teenager. No na teenager nĩ makoragwo na you know tũmĩtũnda, rashes, nĩ very safe. Ũrĩa njugire product citũ nĩ safe gũtũmĩrwo nginya nĩ ciana actually. Right. Tũkĩrĩkia tondũ wa mahinda rĩ, ndĩrore kamera ĩrĩa warĩrie airĩtu anini na anake anini arĩa mararĩkia mathukuru ma TVET, university na kũrĩa kũngĩ, ũhoro wĩgiĩ gũkama na kaendia na gũgakũria agatuĩke ũndũ mũnene ta ũyũ waku, ta mere no marĩrie hau? Rĩu wĩ mũndũ mũnini ũrarigwo nĩ nakũ ũrarigwo wanjie kana nĩ atĩa gũgũthiĩ, nĩ ndingiuga identify problem ĩrĩa ũraface thaa ici, nayo problem no yũke tuĩke kĩndũ kĩrĩa gĩgũkũhe mbeca, tondũ look at me right now. Thank you mũno Charity. Karibu mũno. Asante sana. Wĩra waku nĩ mwega na ũkĩrwo nĩgetha ona nĩ njikare wega. Nĩngũthondeka. Asante sana. Ndakena mũno, nĩ ngatho. Alright, rĩu ũkũrũgama harĩa nĩgetha ndekanie na andũ aya. Alright, mũroreri ngũcia no akĩigua wĩra ũrĩa ũrakĩrutwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charity, nĩ mũthundũri thĩinĩ wa sector ya maguta ma njuĩrĩ, ũrondome na maguta ma ngothi, na ngũcia no wathoma kaũndũ wĩ mũndũ mwĩthĩ oguo kwĩra
identify gathina ucoke wethe kihonera gathina kau kuma guku mwena wa Mombasa Road County 047 ni ya Kanairo Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge tuthie na mbere na guthundura ni ngatho.